Nĩ mũrigo wa ndawa na indo ingĩ cia mathibitarĩ iria itanyĩtwo kũnyagio mathibitarĩ ma gĩkĩro kĩa dispensary na level 4 kaũntĩ-inĩ ya Nakuru. Mũrigo wa ndawa ici wamũkĩrĩtwo nĩ mũnini wa gavana wa kaũntĩ ĩno na CC wa ũgima wa mwĩrĩ, makĩranĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kwaga ndawa kuona thibitarĩ ciothe cia Nakuru rĩu nĩ ikũnyagio, which are flocking off to our all dispensaries, health centers and low volume level 4 hospitals across the county. But we have other level 4s which are far and wide. They have very few patients coming to their facilities, so they are not able to support themselves fully. Those are the ones we normally send drugs. We put them with the other health facilities, that's level 2 and 3. And we supply them with drugs. Ndawa cia mũigana wa ciringi mirioni 49 nĩ cigũrĩtwo nĩ thirikari ya Nakuru, ikiongerereka ithabu-inĩ cia iria ciagũrĩtwo mweri-inĩ wa ĩtatũ. We had earlier in November last year, we flagged off a consignment of 48 million Kenya shillings to health facilities in the county. Indeed, one of our Governor Gihiga's main pledges to the residents of Nakuru County was to improve healthcare services and, more importantly, to end the shortage of drugs and medical essentials in our public health facilities. Ndawa ici gũtũmwo thibitarĩ cia icigo cia ũmbunge 10 gũkũ mũnini wa gavana akĩranĩra thirikari ya kaũntĩ nĩ kuongerera mũrigo ũngĩ wa ndawa nĩguo kũgomania thibitarĩ ciothe cia Nakuru. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.